President Uhuru Kenyatta anyitanĩire na Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri kuma China Wang Yi gũthũrima mwako wa gĩcukĩro kĩa maguta gĩa Kipevu Mombasa gĩcũa-inĩ. Nĩ gĩcukĩro kĩrĩa kĩrĩhotaga kwamũkĩra maguta ma meri 4 rita rĩmwe mũgarũ na ũhoti wakĩo wa ihinda rĩrĩ wa meri ĩmwe, na gĩtanyĩtwo kuongerera ũhoti wa Kenya kwamũkĩra maguta na maita merĩ kuma tani 35,000 kinyagia tani 70,000. To reduce not only the cost of fuel to our people, but also to ensure that Kenya is able to consistently have an adequate supply of fuel in a few weeks' time will result in a saving of almost 2 billion shillings that we are currently paying every year because of demurrage occasioned by the long queues of vessels parked outside our harbor waiting to discharge their product. This new oil terminal will surely take us to another level of port development on the continent. President nĩ ateteire mũbango wake wa mĩako ya mabarabara, icukĩro cia meri, reri na mũgithi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Some of us do believe that with infrastructure, with development, we are able to improve our people's ability to do business and ultimately reduce the cost of doing business as well as the cost of living in our country. Na rĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo tondũ wa mathirĩ marĩa ĩkombete maingĩ marĩ ma China. President augĩte ngombo ici nĩ cia kũguna bũrũri. Our partnership with China is not a partnership based on China telling us what we need. We do not need lectures about what we need. We need partners to help us achieve what we require. Through our discussions today, we have also focused ourselves not just on infrastructure, but how to increase trade between our two countries. Icera rĩa Wang Yi rĩũkĩte na kĩguni kũrĩ arĩmi a makorobia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria a kaunti ya Murang'a, arĩa hamwe na arĩmi a thamaki metĩkĩrĩtio gũtwara magetha mao thoko-inĩ ya bũrũri wa China harĩ thirĩ wa ciringi tiririoni 7 na birioni 200 ũrĩa Kenya ĩrĩ naguo wa mabũrũri ma nja. Ciringi tiririoni 4 na birioni 800 nĩ thirĩ ũrĩa Kenya ĩrĩ naguo wa China. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.